Ndugamano igie kweruhirio kwa marua ma mugunda wa Delmonte uria ukoragwo hutitie kaunti ya Murang'a na Kiambu ikoretwo ithiete na mbere na gucaca. Gikundi gia Kandara Residents Association kiria gitetagira amwe aria maugaga ni mari na gicunje kia mugunda guku gikiheana mendekithia matiganite maria mabatie ni kuhingio kungikinya no nginya kambuni ya Delmonte yeruhirio marua mao. Ungienda ithuĩ tunengerwo mugunda nigetha tuteithike nigetha tuone riri tiri ura wathikirwo maguka ri ona ithuĩ twitire guo mwejimio kangata ni auga gwakwo thibitari nene gwakwo thoko nene. Mendekithia maya magicungirira macira matiganite magoti-ini itemi-ini kuona na thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kiambu ikoretwo na mirugamo ngurani igie kana Delmonte ni ibatie kweruhirio marua ma guthie na mbere. Ithuĩ tukite haha tondu ithuĩ ni turuite na Uhuru Muigai wa Kenyatta agatwitikiria tutware Delmonte igoti-ini tumitware kondu gugwitwo National Land Commission tumitware Parliament. Uhuru aya nea na kurumirira kwaga wiguano hari ndeto ino riu atongoria ngurani kuma kaunti-ini ya Murang'a matongoretio ni Senator Irungu wa Kang'ata ni matacukitie ikinya ria gwethana na ubaruthi wa Amerika guku bururi-ini na niguo gwetha kihonia gia gutura kigie ndeto ino no muthi kwagia na giikaro kia mwanya. Inire event maundu mamwe no makihoto tondu menyere release ino yari niyo ekori niyo 99 years ithuothe ya guti mundu gakorwo i muoyo tiga Ngai akindathima ngoro ndi muoyo. Koguo you are right, right ni gutwagia turi some of those issues ni undu wa ciana citu iria cingikanuka thutha na mateta macio PMG akoretwo agitindikana namo ni magereire agikorwo he kihoto kine. Hindi ya mucemanio ucio ni gutumukire gicanjama riria PMG Kamau uria ukoretwo muhari-ini wa mbere gutetera ikari ya Kandara agiriririo kwaria na baruthi wa Amerika bururi-ini. Umuthi ri nie ri gwiciragia ni nguheo handu njarie ndoimwo ndatengerania na mundu ugwitwo ambassador ndamwira ni wahenio noguo tiguo kwagiriire riu ri ndambiririo guikio ni andu. Icera ria baruthi wa Amerika guku Kihiumwiri muthenya wa umuthi ni mweneni ati Ndugamano iria ikoretwo kuo gatagati ka muingi wa kaunti ya Murang'a na kambuni ya Delmonte riaga gukinya muthia. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Kihiumwiri kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.